Kwa ihinda rĩa mĩaka 4 mĩhĩtũku, thũgũrĩ ya wendia na ũthĩnji wa bunda ĩkoretwo igũrũ makĩria matũũra-inĩ ma Baringo, Naivasha, Turkana na Machakos, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra marũa marĩa maheanirwo mwaka wa 2016 ma gwĩtĩkĩria ũthĩnji wacio kũrĩa icokaga kwendio bũrũri-inĩ wa China. Kũrũmĩrĩra matua ma Minista wa ũrĩmi Peter Munya ma kũhinga ithĩnjĩro ciothe 4, aikari a Kirinyaga nĩ manyitĩte mbaru itua rĩrĩ, makiuga rĩu nĩ mekũhũmũka kuona tũrĩa nĩme tũkoretwo tũkĩmanyamaria na njĩra nene, kũrĩa makoretwo makĩhithũkĩra bunda ciao na gũcoka gũciendia ithĩnjĩro itiganĩte. Hizi nyama hazitusaidii sisi wa Kenya, zinasaidia nchi zingine, lakini zinaumiza sisi ambao tunatumia punda. Kama punda zitaisha, hata sisi tutaisha. Wamama wetu watarudi pale pale kulikuwa ya kwamba mzigo lazima mama awekelee kwa mgongo. Arĩithia aya nĩ meriga gũtabania mũrũrũngano magĩtetia ũici wa bunda, makiuga nĩcio ikoretwo ikĩmateithĩrĩria kũmakuĩra mĩrigo na kũhũthia wĩra wa mũgũnda, no kũrũmĩrĩra namba yacio ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũnyiha, arĩithia aya magacakaya na kuga ciaya kũhuka, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bunda kaunti-inĩ ĩno, Cyrus Gitonga. Na sisi tunatimisha kwamba kama vichinjio vitafungwa kabisa, hiyo ndio itakuwa furaha ya kila mwananchi ama kila mwananchi ambaye anatumia punda. Nitutulita twina mathina maingi muno ma kuraraga nja ni tondu wa wici wa bunda. Riu turacokeria thirikari ino itu ngatho, angikorwo matua macio iratuonia ati ni yatua cirota ni cia hingo, no tukorwo twina gikeno kinene muno. Bunda thiini wa matura-ini maitu nicio ituteithagia gutaha mai, nicio ituteithagia gukua micere, ona nicio ituteithagia gutwara thumu thiini wa migunda-ini iria tunengeretwo ni thirikari. Ndagĩtarĩ wa nyamũ Emmanuel Simiyu akiuria thirikari kũgathĩka mawatho marĩa magĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra namba ya bunda nĩ yambatĩra na gũcoka ta ũrĩa yarĩ hau kabere. Tunaomba wanapunda na wote ambao wanatumia punda wakaweze kujiunga katika shughuli za kuzalisha punda ili tukaweze kurudisha ile idadi ambayo imepotea kulingana na wizi na hata uchinjaji haramu. Ona gũkĩrĩ ũguo, ene ithĩnjĩro iria itwarithagia thũgũrĩ ĩno na mbere nĩ mathiĩte igoti-inĩ makĩenda watho ũyũ ũkorwo ũgĩteanĩrio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.